one riu opinion poll ni raiga riu de sawa githaa giki tuthie guthii ihenya atiriri wakiri ati ukugaga atia ngwenda gukumanira kurore rwario ni muthuri ucio gitwa gitonga tondu mundu agitwa Mheshimiwa Ndindi Nyoro na Mheshimiwa Kimani Icung'wa moka matogetie tondu mo makoragwa on brief ya ku defend mundu ithera ku defend the facts na ni mariganirwe the reason ire yatumire mathuro thiini wa parliament ya Kenya gitumi kire yatumire muthuri thiini wa parliament ya Kenya thuri ya ndimuririkane thiini wa Kiririmbi kaundu kamwe ni undu witagwo oversight ne mu enhance kindu gitagwo transparency ne mu bote gwetetheria thirikari ku implement Ethics and Anti-Corruption Commission Act nindo ri Mheshimiwa Ndindi Nyoro section 27 urerauga irauga commission ino nginya ikoragwo igifile periodic reports uria mekete uthuthuria surveys yao research yao egi maundu megi corruption research yao egi maundu megi ethics and corruption yandu kaundu karia urona deputy president na mundu agitwa governor wa iguru akiario boro wako ri ni kaundu kagiro nukuruga capture thiini wa report ta icio tondu magoro nukubena a demographic view yeah how do we perceive our leaders in terms of ethics we uraritwa atia ngauga atiriri deputy president nati utinda gukwakirira na ke mundu agitwa ani mombi wa iguru nati gutinda gitengera kwa deputy president gote mundu immune if you are a public servant you are not immune from public scrutiny no nginya tuko scrutinize na twari ndeto cia kutu kuna muthenya tukaboyaga cia ina cio nginya mai tukaboyaga nacio tondu we you are our servant no gutengwikaga atiriri rire watuika ni wagwetwo we number 1 we captain wa corruption ithenya kwamberia withuthuria we mwene uroka kuga ati ni your political nemesis kana your political enemies mara sponsor polls ta icio thiini wa watho wa Kenya ni kuri witagwa atiriri kwina act itagwa Publication of Opinion Polls Act muthi mumithome mwone atiriri mundu rareka opinion polls ni agiro ni kura ki declare mundu wa sponsor no ni agiro ni ku declare questions ira irario no ni agiro ni ku declare sources ya pesa ciake no and the failure to declare in a penalty thiini wa act yo koko kora ni mureciria atiriri ati polls ira irekio literally scientific muthitange mundu ucio urekire polls icio joka juki atiria opinion polls ni scientific riu muthenya umwe ungethi kuthimwa malaria thiini wa ungethi kuthimwa malaria thiini wa maroraga white blood cells ya mageka ka opinion poll kanini makona atiriri what is the level of the white blood cells and red blood cells ukamenyeka Kimani wa Icung'wa ni murwaru nikora igwa kia atiriri murwaru murimu wa kugitira andu aria mena corruption atiriri Ndindi tondu thabari ya rucio bangagwo muthi na nikio hiyo kuigwa deputy president akiuga ati no korwo opinion policy na direct ino igi maundu ma ungumania niyo yorotete yerekeire nigetha igamuthukiria thabari yake ya guthie State House mwaka wa 2022 no kuri andu marauga aca siasa cia 2022 mwanya korwo na ungumania mwanya na niguo tariu uhoro ucio direct utuma nayo ati to move agukira gatwira marororire makiuragia mundu uyu ahana atia gacurita riu ngirwa mundu ta Gitongo uyu umurore na guku njira-ini agitembea ahana kimaramari wewe kimaramari no hana kimaramari no hota go prove dire kimaramari exactly the point yes uguo no guo marekire o kuma kuria mari magoka magatwira riu ri ithuĩ tweciriria turona uyu angahana na haha reke kwire bwana Gacũra na nĩkugĩte ũguo mbere siasa cia 2022 na tukoretwo tukiuga tutirĩ na mathaa ma siasa na nikio wonaga ithuĩ mahinda-inĩ mothe twi mirandi-inĩ ĩrĩrateithia mwananchi no tondu ni marona haha ni matindĩkĩrĩirio kona-inĩ muno ni marona o mathomete swimming kana gwĩtubĩra maĩ-inĩ kĩharo kĩrĩa matwarwo nĩ gĩa mũbira wa football makona haha tutitoria rĩu tondu mahana ngũrwe ĩrĩa ĩkenaga hingo ciothe ĩgĩko-inĩ ĩkĩhaka gĩko kũndũ guothe marenda kũgucia mũndũ wothe ahane ngũrwe no tũramera atĩrĩrĩ andũ a Kenya nĩ ogĩ andũ a Kenya no mokire makĩrwo atĩrĩrĩ nĩ kamũthũngũ kangi choices have consequences kena mwĩtĩo mũnene mũno mwaka wa 2013 akĩgeria kuonia andũ a Kenya andũ a mũrathura aya maihũire thakame moko ndworu na nĩ mĩkora no andũ a Kenya nao nĩ moĩ bũrũri wao kũmakĩra andũ acio matwĩraga na no andũ aya moĩ deputy president William Ruto makĩria moria to move oi kana gĩkundi kĩu gĩake gĩtagwo Ipsos no magatuitwo opinion polls no interrupt no magatuitwo mwaka wa 2022 na ithuĩ tũtirĩ na nganja arena area kana kĩharo kĩrĩa andũ a Kenya metereire nĩ bara cigana ciakĩtwo cia rami nĩ thitima mĩciĩ igana ĩkĩrĩtwo na hau nĩ maramenya nĩ tũkũmatoria na nĩ ngũkwĩra kaũndũ kamwe andũ aya masponsite kamũndũ mbunge goke kauga maũndũ macio o aya marasponsire to move no andũ arĩa marenda ningĩ kwambĩrĩria thabarĩ ĩngĩ
methiũrũrũkithie thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya makiugaga tũcenjie gatiba tuongerere itĩ tondũ ũyũ wenja na ũyũ heho-inĩ parliament ĩkoragwo na tũmũndũ no he kaũndũ kaigirwo nĩ wakiri na nĩngwenda gũcokia na njĩra nguhĩ tondũ tuoka haha ndatinda ngĩmũthomithia watho ona nĩ ndigagwo mawakiri ma thikũ ici kaĩ mahana atĩa tondũ ũyũ wambaĩte gĩtĩ ũyũ ũrĩa mbunge magĩrĩirwo nĩ kũruta wĩra we oririe gĩtĩ nginya police station ĩrĩa we athuragĩrwo nginya police station yake akĩgwa kĩama gĩake nĩ naki Kenya tigana nderetio aca orera tigana nderetio atirĩrĩ thirikari ya Jubilee tũgekanya na tũtwarie maũndũ macio tigera hau reke oria microphone cianyu Gitonga tondu aya nĩ magĩikanĩria mũno rĩ ndereti ĩno ĩgiĩ maũndũ ma ungumania nĩ morĩra kĩũria kĩrĩa ngũrĩtie na kĩũria kĩu kiuma atĩrĩrĩ rĩrĩa rĩothe ũteti waingĩra thĩinĩ wa ndereti ya maũndũ ma ungumania hau nĩho kĩrĩa kĩracario kĩambagĩrĩria kũrĩra na hihi no ũkorwo ũyũ nĩ mwanjĩrĩrio wa gũte ndereti ya kũrũa na ungumania ĩrĩa yanyitĩte thing'a mũno tendency ya andũ a Kenya na ateti a Kenya rĩ nĩ atĩ kaũndũ gothe gakinya makĩenda kũhũrana ngogo maga kĩndũ gĩa anja njega ya gũcokia rĩ maugaga nĩ siasa ti ũhoro ũcio nĩ wa politicize nĩ ũhoro nĩ wa politicize ũhoro wa opinion poll ũngĩtuĩka atĩ opinion poll watuĩka wĩna ũcuke wa ũici rĩ mũndũ ũrĩa ũtarĩ no ũcuke rĩ augaga niĩ ndirĩ corruption ĩyo ndĩrerwo rĩ niĩ ndirĩ ndakorwo na corruption niĩ tũindo twakwa nĩ tũtũ na ndituonete na njĩra ĩno no ũcio nĩ ũhoro mũhũthũ mũno ũkĩra ũgĩtuĩta haha mĩcemanio ya propaganda atĩ ũrĩa makĩte barabara taraka na mbeca ciake rĩ ũyũ nĩ propaganda theri ũhoro wa ningĩ ona ũrĩa Ndindi arauga atĩ twakĩte barabara ciga issue ya bũrũri ũyũ na ti barabara gwaka ũndũ ũmwe issue ĩrĩa nene mũno nĩ atĩ rĩrĩ barabara icio irakwo at what cost? That is the main problem. At what cost? Tondu barabara ici nyingĩ cia Jubilee handũ ha barabara gwaka barabara ithano yakagwo barabara ĩmwe tondu mbeca nyingĩ nĩ irathiĩ ungumania-inĩ ũhoro wa kĩrĩa magekate makongerera bei ya indo iria raka ũrĩa rĩu ũraiguire ũrĩa Ichung'wa haha akĩjustify atĩ reri kuma haha gũthiĩ kĩrĩa gũthiĩ Kisumu atĩ nĩ kũrĩa as much doria kilomita kĩrĩa whereas nĩ tũyona kũndũ kũrĩa kũingĩ ĩkũgerera o harĩa rĩrĩa ĩgereire o road reserve ĩgereire and there is no justifiable reason atĩ ya kũmĩcenjia no maracenjia nĩgetha meke atĩa nĩgetha marĩenda rĩu kĩrĩa matunda nĩ atĩrĩrĩ ũhoro ũyũ matũire maumanaga haha na thutha na mbeca makiuga atĩ mathiĩ kũ invest heaven rĩ nĩ ũici wao rĩu nĩ ũromonganirie na nĩ maramenyekire andũ maramenyire atĩ andũ a Kenya nĩ maramenya mbeca ici makoragwo nacio mokaga kũrehe kanitha-inĩ na mbahaca matangĩrehe na ceki ikuĩtwo nĩ Kimani wa Ichung'wa na Ndindi Nyoro na Ndindi haha atĩ mbeca icio biũ ikoragwo irĩ citũ makoragwo maiyĩte mbeca icio atĩrĩrĩ Kimani wa Ichung'wa he kaũndũ Ndindi agweta na ndĩrona andũ makĩũria atĩrĩrĩ gũkũ Mũnyinya wa Waya Baba Jau mũndũ ũgwĩtĩrwo Munyĩrĩ wa Waya maruga atĩrĩrĩ andũ aya mũtindaga mũkiuga nĩo marahũra deputy president mũregaga kũmagweta nĩkĩ atĩrĩrĩ kahinda gakinya gacurire tondũ wa mbere nĩ ngwĩraga kahinda gaka ti kogoteti na tiga matindĩkĩrĩirie andũ ũteti-rĩ ona ndereti ũguo kĩũria kĩu ũkũrĩtie mbere gĩa kana maũndũ maya mararehwo nĩgetha ndereti ya kũhũrana na ungumania te thĩng'arĩ no gũkorwo nĩguo nĩ ndereti ya kũhũrana na ungumania ĩrenda gũteithio njĩra na kwanjia kũrehe maũndũ ma opinion poll na kũingĩria siasa na kĩrĩa twagĩrĩire gwĩka ta bũrũri twakorwo twĩ nama president atwĩrire wega mũno hingo ya state of the nation address agĩtwĩra na gĩthũngũ that there shall be no sacred cows atĩ gũtirĩ mũndũ ũnaũ ũgũkorwo ahutanĩtie na ungumania ũkũhonoka na tũgĩtũhoya tũmũteithie wĩra ũcio ta mbunge no ũcio ithuĩ twĩ tayarĩ kũmũteithia na bũrũri wothe wĩ thutha wa president Uhuru Kenyatta na ũhoro wa kũhũrana na ungumania koguo twenda kũmũteithia kĩrĩa kĩmwe tũgwĩka nĩ kweheria ndereti ya ũteti ndereti-inĩ ya kũhũrana na ungumania na rĩrĩa yanjia kũingĩrio ũteti nĩ njĩra ĩmwe ya gũtũteithia mbaũ nĩ diversion cianjia gũcario na opinion poll na andũ opinion poll onarikana kaingĩ ciĩkagwo hingo ĩrĩa kwĩna campaign na maũndũ ma campaign rĩu gĩkĩ kĩanjia gwĩkwo mĩaka no cio ũteti-rĩ
nginya icio kuga thukiurio ate cirekagwo no we mbere githurano gia 2022 ri ndukianjia guria no we mbere githurano gia 2022 miaka 5 mbere tondu siasa nacio icenjagio tuko na muthenya na o muthenya na o ithaa koguo onaya ungiona igianjia gwikwo kuri kindu kirenda guthimwo na niho turauga atiriri tigai gutuingiria ndereti-ini yoteti na opinion poll ni twambe turute wirai andu na ndakana kuigua gitonga ona tigai tange mugeithia thaici no ingia mugeithia ni kuigua at least ria mbere ni aretikira mbere ya githurano ririkana yo aratwira gutire bara cirakwo ni maheni turahendania riu no igua haha ni etikira ate bara ni mane ciragia kwa kiuria ni thogora irakwa atia na kiuria kiu wenda kuria mathabu ma auditor general ni magohotaga gucokia kiuria kiu gwakorwo na ungumania wakini wa bara ni gigucokeka uhoro ucio araigua gikana haha wareri ri ni fact riu ukirugama ukihenia andu gitonga atireri ragera hari egerete ri uriona mundu wikibira kana ni onete SGR na kireri atenegerete kibira ikagera ndaguriti goka gwitu gikuyu riu iragerire na kuria tuara rungai ikagera na kuria ngongu kianda kuria kibiko igoka kumira nacu irorete uguo irorete na Ivasha iyo ti oraini ria kuguo maundu ma thogora kwi maundu twegwika uhoro wa perception didi ni akuria tari gungirora uyu hana kimaramarire kana ndori uyu uri atareka nginya andu marie ni gukaya kaiya meario ta murogio agitwara how we out of order kana uyu ero hana kimaramarire ni uri adireciria na ngwirire kiria marageria gwikari na nikio nie inge mahoya matige gwiko turute wira uria andu mathurirwo ona ya me opposition ri ona toyu riu toyu no igua kianjia kuria mumbi wa iguru ri mumbi wa iguru ni mane arugamire governor Kirinyaga na andu akirinyaga makimucagura tiga kura yo tondu akiri mwena wa kiama giake kia no tiga guteka advantage ya uko hakirire mbeini guka kuhura mumbi wa Waiguru ngikorwo na muira omwe wa mumbi wa Waiguru wa corruption ri mwena macira ruma petition ya ri Supreme Court ni wakiri wewe wakiri tigana icio atirire gwaragia cia bugu tondu atirire wakiri perception muondere wa mundu kana uria mundu onagwo no korwo ni ekoragwo na gitumi taru uguo uraigwa akiuga ati gitonga mundu angimwa ni kimaramari no akorwo ni onanitie umaramari nitiguo ungirwo perception yaku ihana undu na fulani ri na ithe to mwago giko hi ni ukionanitie njira yo kana akorwo hari andu maragibanga gukuhura na njira yo reke njugi atiriri o kaundu gagigikani kari gitumira ni kari kindu kiria gitumaga kinformaga kaundu kau gekike gitumi kiria kiratumire to move auge ne kwenda wika research ya kuria we warora ureciria urorete atongoria ma Kenya ni makorogo makibive in terms of corruption atongoria aito ni corrupt guteno uri kana deputy president ni corrupt kana ni Mumbi wa Iguru ni corrupt kana Raila Odinga ni corrupt kana Kimani Ichung'wa ni corrupt kurori leaders general cutting across the bridge na niko ngiro na opinion polls no iko ngira retire nginya ka MCA kamwe kana kuri mashinani perception ni kindu kia bata muno thiini wa politics na perception informagwa ni uria we mitugo uria wikaga aikoro ni uthiega na mitugo ya ungumania ni ugwetagwa na ungumania wanatorwo igoti ni utunyite IDP mugunda no gacokio ni igoti kuria mikawa Mombasa no iragwetwo no raia nginyerie na ndurakana ni uratuika ni uyite mugunda wina guku airport na ndurakana tukauga atiriri tukauga ati muthunga ugire atiriri if you see something that looks like a duck walks like a duck waits like a duck and quacks like a duck it must be a duck na kaundu kauni kanini muno gagwitherie nako uria ngeka ni atiriri ni ungeona ni bana ta murogire no gukanjugia atiriri ni gwakwa ni ndoka mubinguria nyumba mwakora kwina pariphernalia ciiko cioragi kana mothuthurie murie PS makore manyunaga kandi murogi moke mauge riu deputy president ri ni umwe uria atarenda corruption irwe nawe ria turambirie kurwa na corruption andu ake maraugire ati ni deputy president maraugire deputy president no reke ni gukuhe kanya reke kuragwatiro maundu megie audit kuratukire ni deputy president aratagetwa reke kuratukire andu maume mau kuratukire ni deputy president aratagetwa reke
inyuĩ mugaga andũ matangatanga ngori atiriri bururi uyu gutio iroka arutwo nginya riria arutwo agatuika president haya horero nawe nduka interrupt mundu reka makiaria haya atiriri Ndindi kiuria kiria nguragia wakiri ni riri perception ino ni uria hihi mundu ni migendere ya mundu uria wikaga no githi to ikihuthirwo ni andu angi gukuhura mauge ugai ng'ania ahanona ni undu wa mendekithia fulani ma hihi ta githurano kana maundu ma muthemba ungi na hau niho wagutha pio ni ndiria ndari kamwana ni twathiaga gwa cucu wetagwo cucu wa Gaitheri na twathi ni twakoranaga na imwana ingi cia kuu Gaitheri na kaingi twathiaga hindi ya kimera kia maembe na riria wona kaembe kega keruite kuria muti iguru gutiri hindi watengeranagia na maembe maria methi wathiaga uimite kaembe kau keru iembe riria rioru thiini wa riega na riruite thiini wa siasa cia Kenya ni rimwe turio ikaine na iembe riu ritagwo William Samoei Ruto ningi gacoka ngamoria atiriri ni mwaruta opinion poll ni kiuria kiu ndiragucokeria Gacuri opinion poll no waruta ri ni perception iria iri andu-ini a Kenya kana ni perception iria urenda andu a Kenya magure anja yakwa ni riri opinion poll thiini wa Kenya na nigukwira ona hari imwe yaririzwo muthi ni Infotrack na ni njui ni umionete musimu wothe wa kindu gitagwo opinion polls yukaga he mundu uraimuka undu muno gagi siasa we ta wiuria atiri bwana Gacuri hari ciumia icio ciothe irari mwaka uyu ri guka atia o riria kwarutwo opinion poll yohoro ya ungumania ona wiki ndina thira ningi anjera mbitho na umenye etaga Raila mama na ni uhoro wa ma ningi aruta yake na Infotrack aje kuga matuho maria mangi ningi auga muthenya wa umuthi ni toi na ningwenda kuga haha na ni uhoro wa ma kuri andu wira wao mokira na mena nginya full fledged staff mararukaga wira kiroko mawabici oficinya na ni toi nginya kuria ire ofici icio maroka wira kiroko ni kumenya uria makuhaka ndoro William Ruto ni kumenya uria makuhaka ndoro mundu wothe wonekaga hakuhi na William Ruto ta ndirari kuria Uganda tuna William Ruto deputy president no warora andu aya mathia mawabici maya mana maundu maria marageria kwendia ng'enda-ini cia Twitter na Facebook ni kugeria kuonania Museveni ahana atari aya mathie niki na maundu maria ithue matutwarite ni maundu ma gibururi o uria we Uganda na Kenya ni ta twin brothers no rageria kuga atia bona Gacuri kuri andu mokiraga kiroko wira wao kiria giothe kirari ni 2022 na makona thureti yao na kihingo kiria kinene muno magikinya 2022 ni William Ruto atidaiwa waiga Kenya na Uganda ni ta Kenya na Uganda ni ta twin brothers kinyiro hau tondu riu kiririmbi na mohoro ri ni twin brothers riu Ken wa kuraya nyambe ni muhe kanya atutemere tucokererie